Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oh. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Yeye tuweke mzizi wake ingenipioroma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Oroho makĩria, mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩ twarega na ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka. Twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ caitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma caitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ, ndũkanareke itũnyite. Nĩ twathagĩrĩrio mathĩna, ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shilo, Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Caitani na ĩgatoria ndamathia na ĩgatoria mũcukani. Nĩkĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa ndamathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Caitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa athamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahimu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahimu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha o ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona. Ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. O na ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ, twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrire na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩa ma tũthomete na tũkaigua, Nĩtuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩtũthomete ũhoro wa mothamaki gũũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno, ũhoro wa hĩa iria ikũmi na hĩa iria mũgwanja. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha anyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe. Ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members a Theophilus online members. Nĩ members a Theophilus Church. Na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa athamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao. Na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaine na gatangĩtaũkĩka, rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ. Ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O na itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonũhe nĩ Jehova Jire. Na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, no kuoneke kũrĩ kĩũrimũ. Mahoya maitũ no monekane ta ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra. Tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa athamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku, tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ o na ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ o na ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩ ũmamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa aciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha na ũmaririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. O na magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahimu. Na tondũ nĩ mũrataguo, na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. O na rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩa ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkayo wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩyo, nĩ tũkaĩirwo nĩyo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Reke tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuororoia ngoro yaku nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli, ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli. No ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli, Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro. O na rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahimu. Ririkana mĩario yaku na Jakubu. Ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia. No hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũheete, na ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Lawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra, Jehova Mũthamaki wa athamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ mũthi- nĩ ma- nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora na ũtige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora na ũhorerie mbaara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe ĩthambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na ũhorerie marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wamarahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14. Atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgwĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, na ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matarabararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩ na ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, na ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe. Ngai Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga. Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ ĩitĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na ĩtherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkanie Mwathani, Nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu nguruwe tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya Kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbu itũ marĩ a mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Tĩithia thakame ĩno yaitĩkire, tĩithia ruo rũrĩa aiguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere, marekere, marekere Ngai. Tũrekere, tũrekere, tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna. Kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Mwathani. Ngai witũ arokũrathima mũno, na Ngai witũ arogũteithia mũno, tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩngĩũrio tũngĩrĩ athike, tũngĩrĩ mocarĩ, angĩ mangĩrĩ tũburi-inĩ, no Ngai agakũhe hinya. Ngai agakwĩhokera muoyo. Ũguo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndatinda wega na thayũ wa Mwathani, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩiguĩrĩre tha. Jehova tũteithie nĩgetha tũhote kũrũma wega kiugo-inĩ gĩaku, ũtũnyite guoko arĩ we, na nĩkĩo Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku, tondũ nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ matariĩ, nĩ ataũkagwo nĩ ũrĩa andũ mahana. Akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Jehova, tondũ nĩ maiyũrĩte gũtirĩrĩra kwega, kũmenyerera ona kũrũngĩrĩria kwega. Ona niĩ ndĩrirĩirie kũgwa moko-inĩ maku Ngai tondũ nĩ kiugo gĩaku, nĩ tondũ moko maku nĩ marĩ ũmenyereri mwega. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ moko-inĩ maku nĩ marĩ ũgitĩri. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Jehova, arĩa ũkwĩhokera gũkorũo me kĩgongona-inĩ, o na arĩa ũkwĩhokera gũkorũo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa ũthurĩte nĩ makiragĩrĩria, arĩa wamũrĩte nĩ momagĩrĩria. Arĩa wendete matihagaigaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ momagĩrĩria rũgendo. Na tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ arĩa wendete tha, Iguĩrĩra andũ arĩa akirĩrĩria tha, iguĩrĩra andũ arĩa wĩthurĩire tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na Ngai nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai, na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngenaga ndamuona, ona ũngĩona andũ erĩ kana atatũ kanitha wa Ngai nĩ mũiganu, no nĩ ngenaga ndamuona na ngera Ngai amũrathime. Na inyuĩ mũhũrĩirwo thimũ mũtikamake oyai thimũ tigai gwĩtigĩra, matua nĩ maku na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩra matua. Andũ othe matuaga matua nĩ tondũ wa kwenda na matua makoragwo me ma mũndũ. Ngai witũ arogũteithia. Hĩndĩ ya mbara kũrĩ andũ matongaga mũno, na kũrĩ andũ mathĩnaga mũno. Kũrĩ andũ makuaga, kũrĩ andũ monjaga, tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara. Hĩndĩ ya ng'aragu no kũrĩ andũ makoragwo makĩrĩa na makahũna, na kũrĩ andũ mataiguaga ng'aragu ĩyo. No kwĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mahoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩgũma na maũndũ, na nĩ ihinda rĩa gũkira. Wakorwo wĩ mũtumia ngatha ũgatumĩria maũndũ, wakorwo wĩ mũthuri ũgathurania maũndũ, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũpayuka. Reke arĩa arĩe nĩ maũndũ ma thĩ mapayuke, tondũ we ndũkĩrĩ mũrĩu-rĩ, We wĩ sober-rĩ, kirĩrĩria na weterere Ngai. Nĩ tũgakorwo na mahoya mũthenya wa Sunday ma kũhoera ciana citũ. Jose nĩ ũkũririkania Ibra athondeke promo ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ athondekete? Tondũ kwĩna thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ingĩaga kwaria ũndũ ũyũ-rĩ, Ingĩkorwo hĩtĩirie kanitha wa Ngai, o na ti Theophilus ingĩkorwo hĩtĩirie, nĩ kanitha wa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra kwĩna magongona marute maritũ mũno, na nĩ tũkahoera ciana citũ mũthenya wa Sunday, nĩ tũkarũgama na mathukuru ma ciana citũ mũthenya wa Sunday, nĩ tũkarũgama mwanya-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũĩ mwana waku e boarding, Angĩkorwo nĩũĩ mwana waku e thukuru kana e day kana e kũ, ndũkamake ona e thukuru, ũka tũhoe hamwe. Tondũ nĩ kũritũ. Gĩkuũ kĩa Ndamathia nĩ kĩrekererie. Na nĩ ũndũ wĩ ruo, na nĩ ũndũ wĩ thĩna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngwĩraga ndirũgamaga atĩ tondũ ndĩ mũthingu, ndũgamaga ta ndungata ya Ngai, ndũgamaga ta gĩthirĩ wa nding'ũri, mũndũ mwĩte na mũitĩrĩrie maguta. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa maroho marĩa marekereirio mathukuru, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo, tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnguũrĩirie. Na ndikobagia ũrĩa andũ maroiga, na ndikobagia ũnabii wa mũndũ niĩ, njaragia ũrĩa Roho wa Ngai andeithia, ũrĩa Ngai anjarĩria, na njĩkaga ũrĩa Ngai anjatha. Nĩ makire rũcinĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũgũthomaga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo magata. Ndũmĩirwo ciana kenda, ciana kenda ciĩna magata, nĩ ũmũthĩ tũgũthomaga. Ciĩ thimũ-inĩ ici. Na ndarũgama mwanya-inĩ nĩ hoire ihoya iritũ mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndera Ngai aririkane ciana icio. Na mwanake ũmwe wĩna magata ena magata nginya na gũkũ mũgongo, aragwatirio nĩ kamwana tũrũgano tũtũ twa gazing. Ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo makĩria ma ũrĩa tũreciria. Nĩ ihũrĩtwo no roho mũru, ikahũrwo na roho wa lesbianism, ikahũrwo na roho wa ũmaraya, ikahũrwo na roho mũru. wa depression. Ciana iragwo ũguo na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ta Sunday ndahoire tũirĩtu tũtatũ tũragwo ũguo tuokire wabici tondũ ndirenda kwanĩka ciana icio. Bwana asifiwe sana. Mwana aranyitwo nĩ kĩũndũ akagwo ũguo na Ngai nĩ egũtũteithia. Na inyuĩ ahoi Ngai na athaithi Ngai, rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tigai gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ Ngai nĩ ekũrũgamia wĩra wake. Ndũgatue cira tondũ ndũtuĩtwo wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũtegetwo, no wĩra wothe Ngai ahete na ũrĩa wothe Ngai anjarĩirie, tondũ ndigũtangatha maũndũ mothe, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana na mũnjĩtĩkie. Na akorwo nĩ ũkũnjĩtĩkia uge amen. Mĩrimũ ĩno ĩrahũra ciana citũ tondũ nĩ mũrigo Ngai aigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa. Ĩtĩkiai ciana cianyu itigũkua nĩ kũgwa kĩbaba ikahĩa nĩ mwaki kana ikagwa maĩ-inĩ. Ĩtĩkiai ciana cianyu itikũhũrwo na ũtumumu wa lesbianism kana wa gayism. Na ĩtĩkiai ciana cianyu itigũkua. Ciana cianyu ticio igũtwarwo laboratory igathondeke ndawa ciĩga ciao cia thiri. Inyuĩ mũthondekete laboratory gũkũ Kenya mũthikĩrĩrie na mũigue. Mũhetwo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, iganda icio nĩ ndĩciagĩire kĩene. Ngai ũrĩa warĩ na Danieli nĩwe Ngai ũrĩa ndĩ nake. Ngai ũrĩa warĩ na Jeremia nĩwe Ngai ũrĩa ndĩ nake. Ngai ũrĩa warĩ na Paulo nĩwe Ngai ũrĩa ndĩ nake. Nĩ ngocaga Ngai tondũ Paulo agwĩrĩire moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Anania na agĩikara nake matukũ matarĩ maingĩ, no maitho make makĩhingũka. Ritho rĩa mbere, ngaraco ya mbere yarĩ ya ũru ũrĩa wothe ekĩte kanitha wa Ngai, agĩthomithio. Ngaraco ya kerĩ yarĩ thakame ĩrĩa ĩitĩte ya andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha ũrĩa anyararithagia, ngaraco icio ciothe ikiuma maitho make. Ariũ na arĩ ithe witũ, ciana citũ itikũhatĩrĩrio nĩ ndaimono. Mĩberethi ĩno marenda kũihũria thakame, matikũihũria. Ngai ũrĩa waiguire ihoya rĩa Danieli, ona gũtuĩka ndingĩgĩkinyanĩria ithimi ta cia Danieli, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia. Ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ona ingĩaga gũkinyanĩria ta Jeremia kana Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, kaũndũ kau kanini ndĩ nako nĩ gekũhatũra wĩra wa Mwathani. Nawe ũnyitĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nawe ũthikĩrĩrie. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkwĩgocithia na Ngai ũkwĩonania. Kwĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Kwĩ Ngai ũkũhotana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tũgĩtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũkũrorerwo promo ĩyo kana nĩ ndĩku. Joseph, promo ĩyo nĩ ndĩku? Nĩ tũkũmĩkĩra. Nĩgetha andũ othe tũtũngane Sunday kũrĩa Njatha-inĩ, na nĩgetha tũgĩe na mahoya. Niĩ ndicenjagia muoroto. Atĩ tondũ nĩguo ũkamba ũkĩrĩra na maũndũ maingĩ. Nditeaga raini. Thiaga na mũtaratara wa Roho Mũtheru. Na ũrĩa Roho wa Ngai arenda nĩguo njĩkaga. Na ũrĩa Roho wa Ngai arenda kũhũthĩra ahũthĩre. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩgirĩrĩria, ndingĩgirĩrĩria ũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ndingĩgirĩrĩria Ngai akũhũthĩre kana akwarĩrie na iroto na cioneki. Bwana asifiwe sana. Na kwanja tiga ũguo, onawe ũrotaga na ũkarĩrio na ũkaguũrĩrio ũtarĩ mũthuri mũkamirikĩku, ũtarĩ mũtumia mũkamirikĩku, nĩ tha cia Ngai. Ndĩrakwĩrire nĩ ngũrehe program tondũ nĩ ngereirio maũndũ-inĩ nĩ andũ ona amwe arĩa ũtangĩciria. Na nĩ ngeragĩra ruo-inĩ na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Program ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno na nĩngũmũhe rĩtwa rĩayo. Bwana asifiwe sana. Ah, Ngwĩraga kana njugaga andũ arĩa atuanĩri cira nĩo makona mehia marĩa maingĩ, na nĩo makona mahĩtia marĩa manene. Ũndũ ũcio nĩguo ũthekagia. Ndũgatuĩre mũndũ cira, ndũgatuĩre mũndũ cira, ndũkaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Ta kĩngĩ andũ maraiganĩrĩire haha njatha-inĩ ngĩiguaga. Atĩ he mũndũ ũthire arega kũhingũrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũregete kũhingũrĩrwo. Atĩ andũ acio mararuta wĩra kũu nĩ atũrĩku matiratũhingũrĩra. Gũtirĩ mũndũ mũtũrĩku kũu. Kũngĩgĩa andũ a kũruta wĩra wega mbara no cigĩaga, kwagĩa andũ a kũruta wĩra ũru mbara no cigĩaga. Tiga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo thiri nĩ mahoya na thiri nĩ mahoya. Ciana citũ rekei arĩa menao mĩciĩ moke kĩgongona-inĩ. Tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai, na niĩ nĩ njũĩ, ndikuga Ngai nĩ atũiguaga, Reke njuge nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ athikagĩrĩria. Na Ngai anyendete o ũguo ndariĩ. Ngai ndahana my brother. My brother no airio ngoro nĩ niĩ tũkĩrũĩra mĩgũnda ũrĩa watigĩtwo nĩ nding'ũri kana tũkĩrũĩra indo cia mũciĩ. No gwitũ nĩ ngenaga tondũ gũtirĩ mbara, gũtirĩ brother ũrũagĩra indo cia ũrĩa ũngĩ. Mũndũ athiaga kwĩikaria, mũndũ agimara athiaga kwĩikaria. Your sister no age gũkũiyũkia. Ona no age gũkwĩhokera kĩndũ. No nĩ kũrĩ na ũndũ mũnene Ngai akwĩhokeire ũtangĩhokerwo nĩ your brother kana nĩ your sister na ũtangĩhokerwo nĩ mũrata. Na ũndũ ũcio nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ũndũ mũnene ũcio Ngai akwĩhokeire, atĩ no ũhote gũturia maru ũthaithane na Ngai akũigue. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Atĩ no ũhote kũhoya na Ngai agũthikĩrĩrie. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno Ngai akwĩhokeire. Na ũmenye andũ anyu matingĩkwĩhokera maũndũ ta macio. Andũ anyu matingĩkwĩhokera ũndũ ta ũcio. Na nĩkĩo wona maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo ikũmi, andũ arĩa magũthiũrũrũkaga na andũ arĩa makũgitagĩra hinya wĩra-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiri ya ũndũ ũyũ no kũmenya wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ gĩkuĩte. Wakua ndũgakorwo wĩ mũndũ wa bata. Na ũrĩa ũgakua ũhana, ũrĩa ũgakoma ũtariĩ noguo ũgokĩra. Rekei tũtĩe uge wa Ngai witũ. Rekei twambararie Ngai ũyũ. Nĩ kwĩhu. Mathukuru-inĩ mothe nĩ kwĩhu. Na Caitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa ciana. Ũkai tũthaithe Ngai. Na waigua ũkera ũcio ũngĩ. Na ũngĩhota gũka na ciana ciaku ũka nacio. Ndĩrareheirwo kesi ya ya ciĩtagwo baby care, ciĩtagwo baby care. Kahĩĩ kanini gatigĩtwo kuo, gagatigĩrwo mwarimũ ũrĩa ũrakarora arĩa makĩandĩkĩtwo. Nake mwarimũ akambĩrĩria gũgathakia ciĩga ciako cia thiri. Ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno. Tondũ nĩkĩ? Nĩ roho wa kũnyarira ciana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Oho noguo twĩna kĩgoco mũthenya wa Sunday, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ah, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tũthomete ũhoro wa meciria maya na tũkaria nawe, na tũkaria ũhoro wa ngoro ĩno, na rĩu tũrarĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ na mwĩhĩtwa. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ na mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa na rũrĩmĩ rũu rwaku. Rũrĩmĩ rũrĩa rũroneka thaa ici nĩ rwa njukũ, no ti rwa mahoya. Rũrĩmĩ rũrĩa rũroneka thaa ici nĩ rwa mbugĩrĩrio, no ti rwa kũinĩra Ngai. Rũrĩmĩ rũrĩa rwĩ igũrũ mũno nĩ rwa mũkayũrũrũko, andũ makiuganĩrĩria, andũ makĩrutana nguo, andũ magĩcinũrana, no ti andũ makiuga Jesu nĩ tũgũkũgoca mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ rũrĩmĩ rwaku rwĩ ha. Ndiũĩ rũrĩmĩ rwaku rwĩ ha. Ndakwĩra rũrĩmĩ rũrĩa rwĩkuo rĩu na rũrĩa rũraiguĩka mũno nĩ rũrĩa rũrĩ rũrĩmĩ rwarĩtie ũhoro waruo nĩ ma nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, rũrĩmĩ rũrĩa rwanjanjanaga. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ maandĩko na nĩ njũĩ nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai. No nĩ wega gĩkagĩaga na ũguũrio. Hoya Ngai akũheage ũguũrio wa maũndũ. Hoya Ngai akũheage revelation ya maũndũ. Hoya Ngai akũheage ũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Rũrĩmĩ rwaku ũrũhũthagĩra atĩa? Nĩgetha tume ũhoro-inĩ ũcio, tondũ igũrũ rĩa Ngai nĩ ithagathage, no he maũndũ mekũgiria tũtonye igũrũ rĩa Ngai, igũrũ rĩerũ. He maũndũ mekũgiria tũtonye igũrũ rĩa Ngai. He kiugo nderwo nĩ mũndũ na kĩamakia mũno. Na ndakena mũno nĩ that revelation. Nĩ kũhoera kũhoyagĩra thimũ-inĩ. Anjĩra andũ nĩ tofauti. Anjĩra ndĩrenda gũkũhe example yaku. Ndiũĩ kana ũrĩa ũhana gwaku mũciĩ nĩguo ũhana kanitha-inĩ. Wahota gũkorwo wonaga gĩthiri erĩ, gĩthiri wa kanitha na gĩthiri wa mũciĩ. Ndamũria ĩ wanjĩra atĩa? Kwĩ akibishopu wa mũciĩ na kwĩ akibishopu wa kanitha. Anjĩra no twende no nyende Ngai atũteithie. Akibishopu ũrĩa tuonaga kanitha-inĩ akorwo nowe wĩ mũciĩ. Mũtungatĩri ũrĩa tuonaga mũciĩ akorwo nowe wĩ kanitha. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Wanjiru wa Njahĩ na Robert Mathenge na Gertrude Priscilla. Gertrude Priscilla ũrĩa tuonaga kanitha-rĩ, nĩwe ũkoragwo mũciĩ. Akibishopu ũrĩa muonaga kanitha-rĩ, nĩwe ũkoragwo mũciĩ. Mĩario ĩrĩa waragia mĩciĩ mũciĩ nĩguo ũngĩaria kanitha. Anjĩra andũ nĩ erĩ. Na ndaigua ndatuĩka ndamaka. Ndĩrera Ngai nĩ ngwenda gũkorwo ũrĩa ndĩrakorwo haha noguo ndĩ gũkũ na noguo ndĩ kanitha. Ndikwenda gũcenjia. Na ũngĩona mũndũ ũrakũhe riboti ta ĩyo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, nĩ mũndũ ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũĩkaine wĩra-inĩ tiguo ũĩkaine kanitha, na ũrĩa ũĩkaine kanitha tiguo ũĩkaine wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũĩkaine kũrĩa ũrutaga wĩra tiguo ũĩkaine gwaku na tiguo ũĩkaine kanitha. No tũkwaragia mũno ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndaigua ũndũ ũcio wanenehera ngoro yakwa mũno na wacokia meciria makwa Ngai-inĩ mũno. Ndera Ngai nĩ ngwenda ũrĩa nyitaga andũ ũgeni gwakwa mũciĩ itarĩ na ngoro nditũ. Ngamanyita kanitha-inĩ. Niĩ ngwenda gĩthiri ũmwe. Ũrĩa wĩ mũciĩ nowe wĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mũndũmagĩra audio cia mahoya, nĩ mwĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno na kiugo. Kiugo kĩu nĩ kĩanenehera ngoro yakwa na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ndũgetĩkĩre gũkorwo mũrĩ erĩ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo mwĩ Loici Ndamaiyũ, Loici Mwĩhaki. Ũyũ nĩ my sister. My sister ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo Mwĩhaki. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ Loici Mwĩhaki Ndamaiyũ erĩ. Rekei twĩhumbe nguo ĩmwe. Ũrĩa tũĩkaine mĩciĩ gũtuĩke noguo tũĩkaine makanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩkaine kanitha-inĩ kũhunjia gũtarĩria ũhoro wega. No nyũmba ihana kĩgĩgĩ, mĩciĩ ĩhana kĩgĩgĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩkaine ta gĩthirĩ kũruta magongona ma Ngai. No mũciĩ gwake ndarĩ igongona angĩruta. Bwana asifiwe sana. Ndangĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie ũtuĩke wĩ we wĩ mũndũ ũmwe. Hĩ! Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ahithũragĩria hitho. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai aheaga revelation. Rũrĩmĩ rũrĩa njaragia naruo rĩ, nĩruo njaragia naruo kanitha. Ngai nĩ andeithie. Rĩu nĩ watarĩria wega Wanjirũ wa Njahĩ, two character in one person. Nĩ ndahĩtũkirwo nĩ gĩthũngũ gĩkĩ gĩ handũ kĩahĩtũkire, no Ngai no mwega tondũ hallelujah. Ĩĩ na Grace Njũgũna nake etagwo Mwĩhaki. Mwĩhaki nĩ my sister. Rĩrĩa ingĩigua ngoro yakwa yaritũha, nĩwe thiaga ngera hoya. Ona rĩrĩa kanitha wathingithĩtio nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra, ngĩmwĩra hoya, kũhana kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku nĩ maita merĩ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ maita merĩ. Nĩ ngũhoya Ngai ahe rũrĩmĩ rũmwe. Nĩ ngũhoya Ngai ahe rũrĩmĩ rũmwe. Nĩ ngũhoya Ngai ngorwo ndĩ gĩthirĩ ũmwe. No ũigue Lucy Wanjiru wa Njoroge? No ũigue Hannah Ndung'u? Ũkorwo ũrĩ Hannah Ndung'u ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku rũhana atĩa? Rũrĩmĩ rwaku rũhana atĩa? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Sara, Susan, tanjĩra atĩrĩrĩ, ĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku? No tũrĩ ũrutani-inĩ, mũtikae kũũrĩrwo eh. Bwana asifiwe sana. Nancy Wanjikũ, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku? Kana rwaragio maũndũ mene? Ndirĩ ndaigua, ndiũĩ rĩu no hau no mũndeithirie, tondũ rũrĩmĩ nĩ ũgwati. Ndirĩ ndaigua ona niĩ ngĩaria maũndũ makwa, njaragia mene, ũrĩa njĩkĩtwo, ũrĩa ng'ania oigĩte, ũrĩa ng'ania ekĩte. No niĩ ndahaga mawĩko ma Ngai, kĩrĩa ndeheirwo, kĩrĩa hetwo nĩ arata aya akwa. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia maũndũ maku kana rwaragio maũndũ mene? Ĩ we nĩ ũĩ rũgano rwaku? Ngũririkanie. Wĩna ciana cigana cia maithe tofauti? Wĩna atumia aigana? Bwana asifiwe sana. Nĩ waragia macio? Rĩrĩa ũroha rĩ, nĩ ugaga nĩ kuoha ndĩroha? Rĩrĩa ũrohora nĩ ugaga nĩ kuohora ũrohora? Mũtumia ũcio wĩnake nĩ waku? Nĩwe wa mbere? Mũthuri ũcio wĩ nake nĩ waku, nĩwe wa mbere. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwaragia icio kana rwaragia o cio ũcio ũngĩ? Ndũkae kũriganĩrwo ĩ, ũmenye onawe gũkorwo ũgĩteithio nĩ Ngai na ũkĩarĩrio nĩ Ngai nĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku, tondũ nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũgũkorwo na program ĩyo rĩ, ya ciana iria twaciarire wanake-inĩ, atumia arĩa twateire wanake-inĩ, tũtikanacirithĩrio. Ũkĩaria ũhoro wa mwanake wa ng'ania rĩ, ũkaririkanagwo nawe mũtumia ũcio wĩ nake rĩ, nĩ wa gatatũ kana nĩ wa kerĩ. Na nĩ mũciarĩte ciana nake, na he ciana irarĩra handũ ũragiria iteithio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũrĩmĩ tamba ũrũmenyerie rĩ, nĩgetha tũhonoke rĩ, na nĩgetha tũtuĩke tũrĩ akũre rĩ, twambe twarie ndeto citũ. Tondũ niĩ ingĩũĩ ciakwa ingĩatua kwaria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria rĩ, rũrĩmĩ rũkĩaria rĩ, rwaragia ũru wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rũtiririkanaga o naruo nĩ rwĩhia. Ndiũĩ kana rwaku nĩ ũririkanaga. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai. Wĩna ciana inya, hatirĩ wa ithe na ũngĩ. No ndeto ciaigĩrĩrwo metha-inĩ-rĩ, cia Nancy Kamau na Ruthu Kanjare nĩwe wa mbere kwaria. Ndũraririkana gwaku gĩtanda-inĩ ũkĩarĩrio nĩ Ngai-rĩ, ũcio ũkomete mwena waku wa ũmotho kana wa ũrĩo-rĩ, nĩ mũka wa gatatũ kana wa kerĩ? Rũrĩmĩ. Ta hunjĩria rũrĩmĩ rwaku. Ta hunjĩria rũrĩmĩ rũu rwaku. Nĩgetha tũkũrwo rĩ, na Ngai one ha kũgerera rĩ, rekei twambe tũhonoke nĩmĩ, no ũrũhunjĩrie, ũrwĩre wee, ona tondũ ũraria cia Sara rĩ, kawariganĩrwo Wĩ mũka wa kana kana wa kerĩ kana wa gatatũ? Kawariganĩrwo? Kawariganĩrwo wĩ gĩthirĩ? Tondũ ũrorota mwanake wa ng'ania rĩ, onawe ũreka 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 ũreka. Ĩ nĩ mũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhonoka atateithĩtio nĩ Ngai. Tũtũrĩte waganu-inĩ, tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire waganu-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na twakũrwo rũrĩmĩ twarie ũma wa maũndũ maitũ na rũrĩmĩ rwitũ ta maka Ngai nĩ ekuoneka. Ngai nĩ ekuona handũ ha kũgera. Ndakũrire kwaria ũhoro wa ciĩga ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ nĩ ũgwati tondũ rũtiaragia ũhoro waruo. Ũnjĩre mũndũ ũmwe waririe ũhoro waruo akĩaria ũru wake. Bwana asifiwe sana. Andũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũtige kũrutwo kwaria ndeto cia mũndũ ũcio ũngĩ ũru. Mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ ta gacinga gathũkagia nginya kanitha wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũĩ tha cia Ngai nĩcio itũkinyagĩrĩra. Hinya wa Ngai ũgatũthambia rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Thekirio nĩ mũtumia ũngĩ ũkumĩte Kĩno, anjĩrire kumĩte Kĩno. Akĩnjĩra atĩ we nĩ erutire kũmeragia Jesu rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Atĩ ona angĩikara ũguo thaa inyanya one thaa mũgwanja nĩ andũ mena revelation ya igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmenya wini kĩrĩa. Ta njĩra kana we nĩ waragia mawathe maku. Kana waragio mawathe ma mũrata ũrĩa wagũtigire. Taria ndeto ciaku na rũrĩmĩ rwaku. Ũrwĩre rũrĩmĩ rwakwa nĩ ndaigua kuma ũmũthĩ ũhonoke. Ngĩamba kwaria cia mũndũ ndĩambaga kwaria ciakwa tondũ andũ mararuta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩene. Tondũ andũ matitaũkagwo nĩ kiugo. Ũtambĩte kũruta mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie maũndũ ma wogogi. Nĩ ciarĩtie maũndũ ma kwĩyendithĩrĩria. Ĩtareke ngwĩre ũndũ na nĩ ndacare na mũndũ haha thimũ-inĩ. Nĩ rũrĩmĩ nĩruo rwa mbere kũnyitwo nĩ depression ti meciria. Ndamũtarĩria ndamwĩra niĩ ndarora rĩ depression yumaga rũrĩmĩ-inĩ. No okay tiguo ndagĩtarĩ makiugaga ndikĩũĩ ũrĩa gũgĩthiaga no niĩ ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa kĩroho. Na thĩinĩ wa kĩroho ndingĩgĩcirithĩrio nĩ mũndũ. Ndaria ndĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai. Depression yumaga rũrĩmĩ-inĩ tondũ rĩrĩ wini kĩrĩa wambagĩria gũtenderia ciene. Ĩyo akĩrĩ depression. Ũguo wona mũndũ agĩtenderia ciene ũkamenya nĩ depression ĩmũnyitĩte ya rũrĩmĩ. Ona ndũrĩ mũndũ ũkũhete wĩra wa gũtuĩria ng'ania kana ng'ania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrwaragia ciene na gũcikindĩra no ciakwa ndaigua cikĩario. Hĩ rĩu nĩ wanyita nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Na Ngai amũrathime tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Rũrĩmĩ nĩ rũrwambaga kũnyitwo nĩ bitterness. Nĩ rũrwambaga kũnyitwo nĩ depression. Ũkaria pa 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 pa. Ũgĩciria nĩ ũkũhona rĩ. Na andũ mathiaga gũthondekwo meciria kaba kwamba gũtheca rũrĩmĩ cindano andũ a Ngai. Twaria twaria na mũthuri mũrata wakwa professor ũhoro ũcio ndamwa professor. Rũrĩmĩ niĩ ndarorwo no korwo wĩ mũthomu rĩ. Na arĩa tũgĩceaga nao kĩrĩa rĩ ndona nĩruo rũnyitagwo nĩ depression. Matũ mekiragĩra ki. Ngoro hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩkirĩire ki. Meciria mekiragĩra ki. Meciria nĩ gũtua metua atĩ nĩ macori. Atĩ marenda kũgerera haha nĩgetha maikarĩre ng'ania. Hallelujah. Magũithie ng'ania. Nĩ haku ũkũgũa wĩ wiki no kũgũa kwa gwaku kitchen. Mĩtego ĩrĩa ũraiga ũkũgwa mbabu wĩ wiki. Andũ mekĩrire iratũ citekũmarũnda. Haiya. Rũrĩmĩ rwaku nĩruo rwambaga kũrwara. Ti Jakubu oigĩte rũrĩmĩ nĩruo ruohanĩtie ĩĩ nĩma nĩguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ nĩ ũgwati. No rĩrĩ, ta rekei tũtige kwarĩria rũrĩmĩ ũrĩa twanarwarĩria. Twambe twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ atĩrĩ na haiya, na we rũrĩmĩ rwakwa-rĩ, waragia cia ng'ania, na ndũririkanaga atĩrĩrĩ, o na ithuĩ rũrĩmĩ-rĩ, haha tũrĩ-rĩ, hatitwagĩrĩire. Nĩ mũtumia ũngĩ twatindĩkire. Nĩ mũthuri ũngĩ twatindĩkire. Nĩ mĩthaiga twagĩrire. Bwana asifiwe sana. Tũkĩnyitĩra gĩthuri gĩkĩ nayo. Tũkĩnyitĩra mũtumia ũyũ nayo. Nĩ ndeto cia uhi rũrĩmĩ. Tigai na ndeto nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei twarĩrie nĩmĩ citũ ihonoke maũndũ maitũ. Na ũririkanie rũrĩmĩ rwaku ũririkane, ũrũririkanie mawathe maku. Rũgĩcoka gũthiĩ kwaria mawathe ma andũ arĩa angĩ, rũgĩcoka gũthiĩ kwaria ũru wa andũ arĩa angĩ, rũririkanie ũrwĩre ona ithuĩ tũtirĩ perfect. Rũrĩmĩ rwakwa, ona niĩ ndirĩ perfect. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngwĩre, ta ikara thĩ wĩte rũrĩmĩ rwaku rũmũcema na tũtinarwĩka kĩrĩa tũtinarwĩta haha metha-inĩ rũrĩmĩ nĩ tũkũbatiĩ kũrũigĩrĩra haha ũrĩa twaigĩrĩire ngoro na meciria tondũ nĩ tũbatiĩ kũrũcirithia nĩ ũbatiĩ gũcirithia rũrĩmĩ rwaku Bwana asifiwe sana. Ongorwo he kĩndũ ũgwati nĩ karũrĩmĩ na nĩko kambaga kũnyitwo nĩ depression. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke rũrĩmĩ rwaku rũnyitwo nĩ depression. Ona kana nĩ ũĩ ũndũ kana ndũĩ, rĩu ona akorwo nĩ ũĩ arabu. And then from there, Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria nake wabici last week. Itũra rĩrĩ ndĩ kũngĩamenyekire nĩ ndĩroka kũhunjia haha kanitha-inĩ wa AIPCA, tondũ nĩkuo ngĩamũrĩirwo gũkũ. Andũ moimaga kũndũ na kũndũ. Ona nĩ twatũnganaga na andũ makerana, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ. Ndiũĩ andũ mamenyaga atĩa. Nĩ tuona gĩthiri agĩcuka ngari, kanitha ũkaihũra. Ti social media ta ĩno tũramwĩtĩra nayo. Ũguo Ngai atũhete favor ona gũtarĩ social media. Ngai akũhete gwĩtĩkĩrĩka ona gũtarĩ social media. Nyĩmbo ici Jakubu ngombo ya Ngai ciainĩtwo ona gũtarĩ social media. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rwainĩtwo na gũtarĩ social media. Amen. Ũtungata wa Ngai nĩ wa kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Ndũkanamakio nĩ social media. Yarie kana yage kwaria. Ndahunjagia gũtarĩ na andũ makahonoka. Ithe ndimũheaga story. Nginya gũkoma mathabahu-inĩ woete kũgũrũ kũmwe igũrũ nĩ ũrĩa roho hei ngona ũnyinyi naguo wĩra-inĩ o wothe rĩ nĩ ũrĩ ũrugarĩ waguo. Ĩta rũrĩmĩ rwaku mũcemanio na ũrũririkanie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrenda kwaria cia Lucy wa Kĩragũ rĩ, rũrĩmĩ rĩ, rũrĩmĩ rwakwa tondũ nĩrenda kwaria cia Winnie Kĩrĩa rĩ, tondũ nĩrenda kwaria cia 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 Wanjirũ wa Njahĩ na Ruthu Kanja rĩ, rĩu rũrĩmĩ rĩ, nĩ ũramenya ithuĩ ũrĩa tũhana, nĩ ũrĩa ithuĩ twĩ mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nĩ kũrĩ ciana irĩraga na kũu nja nĩ ũndũ waku. Nĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga mbu nĩ tondũ waku. Ririkania rũrĩmĩ rwaku na ũrwĩre atĩrĩrĩ, o na ithuĩ-rĩ, nĩ kũhonokio twahonoki, twahonokirio. Nĩ gũkũũrwo twakũũri, twakũũrirwo. Na wamenya rũrĩmĩ rwaku rwĩna wathe wa kwaria ndeto ciene, na rũtiraria ciaruo, rũtiraria ndeto ciaku, ũrũhoere rũhonoke. Atĩ rũrĩmĩ nĩ taruo rũrigagia kũhonoka. Hĩ, kĩu nakĩo nĩ kĩaritũha. Irene Kamau oiga atĩrĩrĩ, atĩ rũrĩmĩ nĩ taruo rũrigagia kũhonoka. Hmm? Ĩyo nĩ revelation ĩngĩ. Ũguo tũrorete kumĩra. Wona twahonoka rũrĩmĩ tũrĩ ahonoku biũ. Andũ a Ngai twĩtĩkĩre. Twĩtĩkĩre. Na rũrĩmĩ nĩ rwa kũhũrithania. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Taigĩrĩra rũrĩmĩ haha tondũ nĩ ndakĩona nĩ ndaheo kaũndũ kega atĩ rũrĩmĩ nĩ ta rũrigagia kũhonoka. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ũgũtinda ũgĩthekia ũtukũ wothe rĩu ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Rũrĩmĩ nĩ ũgwati. No rũtihonokaga ndeto ciaruo, rũhonokaga ciene. Rũtihotaga kũrung'a ciaruo, rũrung'aga ciene. Na ndũramenya we ngĩrung'a ciene na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, ndĩrĩ o na mawathe ta marĩa mũndũ ũrĩa enamo. Mũgũnda-inĩ ũrĩa ngereire noguo nake agereire. Rũgano rũrĩa enaruo noruo ndĩnaruo. Na we wona rũrĩmĩ rũkuonagia we wĩ perfect atĩ ndũrĩ na mahĩtia, we ndũrĩ na thĩna. Rũrĩmĩ rũkuonagia atĩ we rĩu we kwanja rĩu we wĩ mwega biũ, ndũhana arĩa. Ko ũtarona nginya andũ erĩ makĩambata gũthiĩ kũhoya rũrĩmĩ rũkegũtha gĩthũri atĩ niĩ ndikĩhana ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti niĩ, niĩ ndikĩrĩ mũtheru. Nake ũrĩa ũngĩ akahũthĩra rũrĩmĩ rwake wega. Ngai, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. No oimire kuo mũrathime. Nayo nĩ New Testament. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Atĩ na nĩguo karũrĩmĩ ge kanini, but no thumu wa kũraga. We ũtuaga maũndũ maku me muoyo mothe, ũgĩthiĩ kũraga mene. Ũtuaga maũndũ maku nĩ perfect, ũgĩthiĩ kũraga mene. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ rũrĩmĩ nĩruo rũrehage mangũ. Ĩĩ nĩ ma. Bwana asifiwe sana. No ruo rũrehage mangũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ ndakena nĩ ndona nĩ tũranyitanĩra wega. Na Ngai amũrathime. Na nĩkĩo ndamwĩrire tũrehe show ĩno thaa inya. Ona gũtuĩka mathaa maya marũĩtwo namo mũno nĩ mũcukani, no Ngai nĩ ahotanĩte. Internet nĩ ciatigire kũra rĩu. Na ciũra ciũraga o hanini. No nĩ iteagwo nĩ mũndũ. Rũrĩmĩ rũtirĩ hĩndĩ narĩo rũkuĩte thumu wothe. Rũtirĩ ihĩndĩ, rũtirĩ narĩo rũkuĩte thumu wothe. Bwana asifiwe sana. Eni. We ũrarũthĩrĩria ũrona rũrĩmĩ atĩa? Tandĩka ũrĩa ũrona rũrĩmĩ. To tũkũrũthĩnjĩra haha. Rũrĩmĩ ndũgũtigara. No nginya ũikare wĩ mũhonoku. Tũrona rũrũrigagia kũhonoka. Karũrĩmĩ nĩ kanini but no thumu wa kũraga. Nĩguo twerwo nĩ Lucy. Sarah Chuze nĩ aroiga rũrĩmĩ nĩ rũgatũma twage muoyo. Show ĩno ya thaa inya ĩrĩkoragwo ĩ itũ ithuothe tũka participate nĩguo ndamwĩrire tũgetĩkĩra kũ participate nĩ tondũ nĩ, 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 nĩ ũrutani ũgũkorwo wĩ wa igũrũ mũno Ngai atwĩtĩkĩrie na rũrĩmĩ rwa kũhũra thimũ rũkwĩre ume woro-inĩ ya gĩthire we ume wakorwo nĩ ũĩ ũthikagĩrĩria andũ ndũgatinde ũkĩbuata ngurubu ciathondekwo cia kũgũithia ndigakĩambate mũno hihi stairs ĩrĩa njugĩte nĩ ngũkinyia kanitha wa Ngai hau no nginya ũkinye we tiwe ũnjĩtĩte ona nduoĩkaine ona ndioĩkaine no Ngai nĩ anjũĩ matu-inĩ nĩ rũrĩmĩ rũgũthũkagĩria maũndũ maku mothe Atĩ rũrĩmĩ rũrĩmĩ nĩ rũgatũma twage muoyo ma onaruo rũtũmaga kĩrumi kĩnyite andũ nĩ tũingĩrakara numane rĩ nĩ ũgwati na ndũgecirie gĩtingĩgũkinyĩrĩra ndũkanende kũgekwo nginya nĩ mũciari waku. Mary Njoroge, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndakwarĩria kuma ũmũthĩ. Ĩ rĩu nĩmĩ nĩ ihonoke andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ tareke ngwĩre, rũrĩmĩ ũngĩrũkania nĩ rũgwathĩka, nĩ rwathĩki. Tondũ ũngĩrwĩra kira, kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩathĩki nĩ matũ thĩinĩ wa mũndũ. Matũ nĩ maiguaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona maitho ũngĩmera ndũkone ũndũ ũrĩa, no maitho ũkũhinga. Tũraria ũhoro wa ciĩga, tondũ Ngai nĩ arenda gũcera thĩinĩ witũ, no gwĩ ciĩga itũhĩngithĩtie. Maitho nĩ mahingagwo, ta rĩu itarakĩmuona, ndiramuona, no tanĩrĩra na thauti, matũ nĩ mekũigua. Bwana asifiwe sana. Mary Njoroge aroiga rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndakwarĩria kuma ũmũthĩ ndikanarie ndeto ciene itarĩ na kĩguni. Rũrĩmĩ rwakwa ũgocage Jehova na nyĩmbo kuma ũmũthĩ nyuma itindo-inĩ cia matũhũhũ ma njuku. Ngai nĩ mwega. Priscilla akoiga Ngai ndeithia. Rũrĩmĩ noruo kĩambĩrĩria kĩa mawaganu mothe. Nĩ Ruthu Kanja. Rũrĩmĩ nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Wanjirũ wa Njahĩ. Niĩ ndikwenda depression. Nĩ ndahonoka biũ rĩu. Andũ a Ngai nĩ mahonoka aya. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwĩ hinya no twĩrĩtwo tũtorie mwĩrĩ. na kwenda kwaguo that, that means twĩna hinya wa gũ control power and authority tũrĩ ahe gũtunyũkithia rũrĩmĩ njuko ĩ tũrĩ ahe gũtunyũkithia rũrĩmĩ ruothe njuko no kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ wone njuko ikĩmata rĩ na andũ makĩenda gũcithikĩrĩria rĩ nĩ ikĩheanwo nĩ mwene cio nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte gakabu ka njuko tu na ka rũmena na ka rũthũro. Arabu rĩ, andũ acio nĩ arĩa makoragwo me hakuhĩ mũno nawe. Ũguo No nginya wende kũigua ĩĩ from the houses horses k mouth. Ngai nĩ mwega. Ngai witũ nĩ amũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩre. Ehererai depression ĩno ya rũrĩmĩ, depression ya rũrĩmĩ mũmĩeherere. Na nĩ ũyũ ũtarĩtie nduohagwo. Nĩ ũraigua mũndũ wohetwo nĩ gũkira? Wohagwo waria. Kĩrumi gĩgũkoraga waria. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai witũ. He maandĩko marĩtie makoiga. Ellen Mũceni aroiga atĩa? Rũrĩmĩ nĩ rugaga, nĩ rũrũgagaga na rũkariũkia. Nĩ rũragaga na rũkariũkia. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ Ngai. Mwĩna revelation ya igũrũ ya rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtikĩrĩ ciĩga-inĩ iria ithatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21? Githĩ to tũragĩthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ ciĩga citũ ũrĩa itariĩ? Githĩ ndwamenya ũmũthĩ waragia ciene ndwaragia ciaku? Githĩ ndwamenya ũmũthĩ rũrĩmĩ nĩruo rwambagĩra kũrwara depression ti meciria? Ũkaigua mũndũ aririe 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 ũkamenya nĩ depression. Ndahũrĩrwo nĩ mũini ũmwe mũnene mũno wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na njĩra nĩ tũgakorwo nake monthly prayers onokorwo ndimwĩtĩte. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Rũu nĩ rũrĩmĩ. Nĩ wĩkĩte wega nĩ gũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ngai arokũrathima. Ndũrĩ wathinĩkania ũini witũ na ndũrĩ watũira. We ndũrĩ watũira na ndũrĩ watũnyarara. Na nĩ ma, niĩ ndirĩ ndathinĩkania aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanathinĩkanie kĩheo kĩa Ngai. We wonaga tarĩ mũndũ ũrathinĩkania. Ta reke ngũrute. Wonaga tarĩ mũndũ ũrathinĩkania. No nĩ kĩheo kĩa Ngai ũrathinĩkania. Ngai nĩwe ũkũ deal nawe. Wonaga tarĩ mũndũ ũrarĩrĩra. No nĩ kĩheo kĩa Ngai ũrarĩrĩra. Ngai nĩwe ũkũ deal nawe. Atĩ ndona ningĩ nĩ ciabatithio cietwo gacai. Ĩĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩtwa maingĩ kuma rungu rwa iria. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ. Nĩ waigua Susan wa Mũirũrĩ na wa Teremina? Nĩ mwaigua? Twarĩrie rũrĩmĩ rwitũ Robert Mathenge. Na ũkĩaria cia Robert Mathenge rĩ, ũkambaga kũririkana ciaku. Nake Robert Mathenge akĩaria ciakwa rĩ, akamba kũririkanaga ciake. Na kaĩ ona tondũ ndĩroiga, ona niĩ kaĩ no hongerete ĩ. Ona tondũ ndĩraria, kaĩ ona mũtumia ũyũ nĩ wa kana ĩ, nĩ wa kerĩ ĩ. Kaĩ ona tondũ ndĩroiga, kaĩ ona pastor witũ, kaĩ ona bishop witũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ depression ya biũ. Rekei tũhoere rũrĩmĩ rwitũ. Na rũtiĩyonaga, rũrĩmĩ rũtiĩyonaga. Niĩ rũrĩmĩ nĩ rũmakĩtie. Nĩ ndĩciririe ũhoro ũcio mũno tondũ no ngũkĩmenya no ngũgĩũka kũingĩra. Ndeciria rĩu rũrĩmĩ rũrũ wendaga atĩa? Ta maka rũrĩmĩ nĩ ũkwenda kũhoerwo ũhonoke. Toguo mwerwo. Atĩ nĩruo rũrigagia kũhonoka. Hallelujah. Ndĩhũtĩire niĩ mũrũ wa Waithĩra wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Ta reke ngũcokerere raini ya gatatũ. Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩigua woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao e Ngai wao. Ngai ũyũ nĩegwĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ, rũrĩmĩ rwitũ rwĩna mawathe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩegwĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Ndĩrona ndĩ special mũno nĩ tondũ wa gatĩ tu gaka ndĩ nako ka Archbishop. Kawabici karĩa ndĩretĩa nako kwanja nĩ ka mabati. Na kwĩna andũ nginya mena wabici ciĩna lift. Ngai teithia rũrĩmĩ rũrũ na ũrũhonokerie. Ngai no age gũtuĩka Ngai waku nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ngai no age gũtuĩka Ngai wakwa nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Arĩria rũrĩmĩ rwaku, ũrwĩre rũrĩmĩ rwakwa, ĩtĩkĩra kũhonoka, tondũ ũtuaga cira wene, no ndũtuaga witũ, ndũtuaga waku. Rũrĩmĩ rwakwa ĩtĩkĩra kũhonoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rũrĩmĩ ĩ na githĩ to ruo tũrahũthĩra haha rũngĩtua kwagĩra rĩ rũrĩmĩ githĩ ti rwega mũno githĩ mũtiuga mũndũ ũcio e rũrĩmĩ rwega ahunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we ahunjagia kiugo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ ahunjagia kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ ũhonokio nĩ wagĩte mĩciĩ? Ũhonokio rĩu wĩ ta haha tũrĩ, ũhonokio wĩ makanitha-inĩ, no mĩciĩ andũ ti ahonoku. Biacara-inĩ andũ ti ahonoku. Maũndũ marĩa andũ marekania na makinya kanitha-inĩ makehura mũici aragũtha ũkamũkuga riko kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni o nginya mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ, yathana kũrakarwo. Yathana kũrakarwo niĩ, ngakena mũno. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja. Ona yetanĩra ruga ngaga kũrĩthiĩ imeni o nginya mwathani agacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Rũbuĩ rwa ngoma rũrahenia mũno, igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩhagario. Ehakĩte maguta na akehumba ndaya, ehumbĩte nguo ndaya ya ũhonokio. Ehakĩte maguta na akehumba ndaya. Bwana asifiwe sana. Tũmũici aragutha o kamwe. Ĩ marũtha ithe wa ngeci witũ. Bwana asifiwe sana. Ti gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao e Ngai wao. Nĩ twaiguanĩra tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ, ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Ũrĩa ũrorota-rĩ, maũndũ macio ũramuorotera-rĩ, nĩmo me gwakwa table room, nĩmo me gwakwa bedroom, nĩmo me gwakwa kitchen. Ũguo rũrĩmĩ horera, tigana na ndeto ciene, tondũ na ciaku ndwaragia. Nĩ tũkwendwo deliverance ya rũrĩmĩ andũ a Ngai. Nĩ tũkwendwo deliverance ya rũrĩmĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Rũrĩmĩ rekei tuohorwo maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai. Nĩgetha rĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na ithuĩ na kĩgĩe hamwe na andũ ake. Tondũ igũrũ nĩ ithagathage, no tũkwaga kũrĩona nĩ tondũ wa meciria, nĩ tondũ wa ngoro na nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Igũrũ nĩ ithagathage, igũrũ nĩ ithagathage. No rĩthagathagĩtwo biũ biũ ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, ta maka ũkĩaga kũingĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, ũkĩaga kuona Ngai nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ũkwaga kuona Ngai nĩkĩ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ? Ta njĩrai nũ perfect haha? Nĩ mũĩ nĩ kiugo gĩkĩ gĩtũgaindaga? Nĩ mũĩ nĩ roho wa Ngai ũtũgaindaga na agatũiguĩrĩra tha agatũthomithia maũndũ me thĩinĩ mũno? Nĩkĩo kuona Jesu atwarĩirwo mũtumia watharagia, na arĩa maramũtwarĩra marĩ ho. Ũmwe arĩ kuo Saturday, ũcio ũngĩ arĩ Monday rũcinĩ, ũcio ũngĩ Jesu amarora ambĩrĩirie gũcora thĩ. We Kamanũ warĩ gwake Friday, ũkarora ũrĩa handĩkwo Kamanũ nũ githĩ ti nĩ? Warĩ gwake Friday, Kamanũ akemunya. We Gĩkama warĩ gwake Monday, thiĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩtoria tũtatoranĩirio nĩ Mwathani, na tũtingĩtoria tũtathomete na tũtahingĩtie uge wa Ngai. Rũrĩmĩ nĩ rũhiũhaga gũtua cira, nĩkĩo ũrona rũratwarĩra Mwathani mũtumia ũcio. Ũyũ rĩ, ĩ, twamũnyita agĩtharia. Jesu akĩmarora. We Kamene, warĩ gwake Friday thaa inya. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũĩ kũhitha mawonje ma mwene ruo, no rũtihotaga kũhitha mawonje ma mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ tuonire twerwo nĩruo rũrĩrigagia anga gũkĩhonoka, tondũ rũripotaga ciene, reporters maripotaga ciene, gũtirĩ ũripotaga ciake. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio twendi wa kamũra-inĩ ka inya. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda tũrũhe rĩtwa rĩrĩkũ? Headquarter, CID. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũiguĩrĩre nĩmĩ citũ tha. Ngai ũiguĩrĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa tha. Rũtigage kwaria maũndũ mene ngĩmenyaga njihũrĩtwo nĩ wathe na wonje. Tũtũrĩte bloggers. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ici ndamaiyũ nĩ arwĩta gatheci. Na nĩ manga no rwagĩrĩre gatheci we. Atĩ kana mũgendi wa kana FM. Messenger. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ nĩ atũ nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Mm. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ rũhana ceceni ĩmwe na ĩmwe, ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkũrũhe rĩtwa we, ceceni Rũrĩmĩ FM. Nĩ kũrĩ Rũrĩmĩ FM? Mũgendi wa Kana FM? Ĩ na inyuĩ mwĩna ndeto. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ũĩ, Ngai nĩ atũgirie maithori andũ a, andũ a Ngai. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩma mawonje marĩa tũkoragwo namo nĩ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rachel Wacege aroiga rwĩtwo itimũ tondũ rũthecaga rũgatuĩkania. Nĩ mwekĩra ngoro ĩno yakwa hinya tondũ nĩ mwataũkwo na njĩra hũthũ mũno gũkĩra ũrĩa ndĩreciragia ũhoro wa rũrĩmĩ. Mũkinyie ũhoro. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Pastor Paul ndakwĩra. Na mathiaga mathuĩrĩire akinyia aya ũhoro Ũũ! Ndũgecirie atĩ mathiaga marũngarĩte ceni mathiaga mathuĩrĩire mainamĩrĩire matikonwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ kana rwĩtwo MC mwaria ciene. Hallelujah. Atĩ nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Na ta reke ngwĩre, rũrĩmĩ noruo rwĩ macindano. Noruo rwĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ no hunjie wega kwĩ ng'ania, no hunjie wega kwĩ ng'ania, ngĩe favor. Na nĩũĩ favor ĩheanagwo nĩ Ngai. Favor ĩheanagwo nĩ Mũrungu mwene ũhoti, ndĩheanagwo nĩ mũndũ. Na nĩ thengiũ nĩ Ngai gũtũhe favor. Hĩĩ, etwo Wagatambia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthome raini ya gatano thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Ndĩramerũhia. Nake akiuga, Andĩka, amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Nĩ aigana mehokaga ciugo iria twaragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Ciugo iria ndĩmũtaaragĩria na ndĩmwĩraga no mũciĩhoke? Ciugo icio no mũciĩhoke? Ndũkĩage kũnjĩhoka-ĩ, wĩhoke kiugo kĩu. Kaĩ wendaga kũigua mũgambo kuuma kũrĩ kĩĩ na kuuma kũrĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Wendaga kũigua mũgambo kuma kũrĩ kĩ na kuma kũrĩ ũ? Tondũ wakanio na wagirio kũigua mũgambo wa Ngai-rĩ, wakanio nĩkĩ? Wee-rĩ, na ndigiri nĩkĩ kĩa bata? Angĩkorwo ndigiri nĩyo ĩkuĩte mũnabii wa Ngai na nĩyo ĩrahingũka maitho na ĩkona atĩ kũrĩa Isiraeli rĩtingĩrumĩka na rĩtingĩoroteka, ndigiri na ti ngwĩre mũtharaba-inĩ. Wanyarara mwĩto wa Ngai biũ? Wanyarara maguta ma Ngai biũ? Ndũmenyerere matikae gũkũnyarara. Wanyarara wĩra wa Ngai biũ? Ngai ũyũ githĩ ndaroiga nĩ ekwerũhia maũndũ? Nĩ ũrona ta ũkwerũhĩrio contract we? Menyerera yaku ndĩkae gũthirĩra haha. Nĩ ũrona ta ũkwerũhĩrio contract? Nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ gĩtirĩ, ti gũtirĩ, gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga, Nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, Andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. No ũhote kwĩhoka kiugo gĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩkĩhokete. Ciugo cia Ngai ona ici ũrona tũkĩaria cia rũrĩmĩ-rĩ, nĩ ũraciĩtĩkia? Ndũgĩcihingie. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ ũrona tũkĩ analyse rũrĩmĩ-rĩ, na ũkagĩa na ũgĩ mũno na ũka understand mũno-rĩ, na tũkarũhe tũmarĩtwa tũringanĩte naruo ihinda rĩrĩ tũrathoma-rĩ, Githĩ ndwamenya wametĩkia maũndũ maya, Ngai nĩekwerũhia maũndũ mothe matuĩke merũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa gũthinĩkanio na rũrĩmĩ. Ũngĩkorwo wanahũrwo mbara ya rũrĩmĩ, ndũkorwo nĩ hinya. Ngai nĩegũkwerũhĩria maũndũ mothe matuĩke merũ. Ngai nĩegũkwerũhĩria maũndũ mothe matuĩke magĩrĩru kũna. Ngai nĩegũkwehereria depression ya rũrĩmĩ. Wona mũndũ agĩgũcuka ũkamenya nĩ depression ya rũrĩmĩ. Wona mũndũ agĩkũnyarara ũkamenya ti kwenda nĩ depression ĩnayo ya rũrĩmĩ. Na rĩu mũgũrũki rĩ akĩaragia ũguo papa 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 papa. Bwana asifiwe sana. Ehererio depression ya rũrĩmĩ. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Ngai arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokwehereria maũndũ marĩa mothe ũracukĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai aronjehereria maũndũ marĩa mothe ndĩracukĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai werũhie rũrĩmĩ rũrũ rũtuĩke rwerũ, na werũhie maũndũ marĩa ũkũrwĩkĩrĩra. Nĩgetha ndĩithie na ngocithie rĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. Tũngĩamba tũkinyie hau ũhoro wa ciĩga icio ithatũ-rĩ, githĩ ndũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa ngoro ĩtariĩ? Githĩ ndũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa meciria mahana? Githĩ ndũtaũkĩtwo rũrĩmĩ ũrĩa rwagĩtariĩ, na noruo rũgĩaga na mwĩhĩtwa? Na nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Tũgĩtigĩrĩra mwarĩ nĩ ahoya rũtha athiĩ akarĩrĩre kwaga kũgũrwo gwake. Akĩhoya na rũrĩmĩ. Ithuĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Atĩ tũnyue antidepressant cia kĩroho tũhone. Ĩĩ ndakwĩra. Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka maũndũ mega na Ngai aromũhotanĩra. Ngai aromũririkana na Ngai aromwĩkĩra hinya. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũyũ aromũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ah, thayũ wethagwo atĩa? Ta njĩrai thayũ wethagwo atĩa? Gĩkeno rĩ, gĩkeno nĩ lifestyle ya mũndũ, no thayũ ndĩrona nĩ kĩheo kĩa Ngai. Na ũtarĩ na thayũ, rũrĩmĩ nĩ rwaragia mũno. Ngai witũ nĩ agũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroreka ũgĩe na thayũ wĩ harĩa ũrĩ. Thayũ nĩ ũkũhonia depression ya rũrĩmĩ. Nĩ ũkũhonia mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũguo nĩ tũmenyete atĩrĩrĩ, indo ithatũ ingĩgiria igũrũ rĩerũ tũrĩone. Nĩ tũmenyete indo ithatũ ciĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩkĩo ndakwĩrire tũtikwamba kuoya maathani maũndũ, twambe tũthome maũndũ marĩa twĩ namo. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ. Na Ngai arotwehereria wonje wa nĩmĩ citũ. Ngai witũ arotwehereria. Ngai witũ atwehererie wonje ũyũ wa nĩmĩ citũ. Nĩgetha Ngai ũyũ etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai theria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ngai theria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ njohera. Kũrĩa ndana mislead andũ aya na rũrĩmĩ njohera. Kũrĩa ndanaria ciugo itegũkũgocithia njohera. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na anjiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ, gĩkeno, ũrũmwe, ngwatanĩro irogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Irogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa Ngai ũrogĩa rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Wĩhokeku wa Ngai ũronekana rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai ohera nĩmĩ ici citũ. Ngai theria nĩmĩ ici citũ. Ti itherũ nĩ twaigua maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩkĩte na rũrĩmĩ. Rwaragia ciene rũtekũririkana ũrĩa mwene ruo atariĩ. Tũhe kũririkanaga ona ithuĩ nĩ wĩra tũrutĩirwo. Ona arĩa tũrorota no mekũrutĩrwo wĩra nĩ mwene ũhoti. Ona arĩa tũrorota no mekũrutĩrwo wĩra nĩ mwene hinya. Tũhe kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, Jehova tũtikarũmĩrĩra matũhũhũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Rũrĩmĩ rũrũ honoka. Wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na ũtigane na ndeto cia gũthatia na gũthũkia wĩra wa Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũtũhete meciria-inĩ na ngoro-inĩ na rũrĩmĩ-inĩ. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nditũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaneana andũ aya moko-inĩ maku. Ndaneana athuri aya moko-inĩ maku. Theria nĩmĩ ciao. Ndaneana atumia aya moko-inĩ maku. Theria nĩmĩ ciao. Ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku. Theria nĩmĩ ciao. Tũhe rũrĩmĩ rũtarĩ rwa njukũ, rũrĩmĩ rũtarĩ rwa gũcera mũndũ, nĩgetha rwenjere kĩhumo kĩa ndeto, rũrĩmĩ rũtarĩ rwa kuonjonjana. Tũhe nĩmĩ cia gũgũtĩithia, nĩmĩ cia gũkũgocithia, nĩmĩ cia gũkwambararithia. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete. Angĩ kwao nĩ ũtukũ mũno nĩ megũthiĩ toro, ndametĩria toro wĩna kĩrathimo, ndametĩria thayũ na gĩkeno, ndametĩria ũtugi wa Ngai, ndametĩria hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ngai we ũtũũraga muoyo, na wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twĩ moko-inĩ maku. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo ruothe rwitũ nĩ ũrũkuuĩte, kĩeha gĩothe gitũ nĩ ũgĩkuuĩte. Jehova nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na makahoera wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkaamũra, na arĩa ũheaga mũrigo wa kũruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Jehova, mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, no wee wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na twĩ moko-inĩ maku, wee ũtũteithagia na wee ũtũrũagĩrĩra. Honokia mĩĩrĩ ĩno itũ, honokia nĩmĩ citũ, honokia meciria maitũ, honokia ngoro citũ. Tũteithie gũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa ũtaarani waku, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũtũheaga kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri na kũmenyererwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai amũthererie nĩmĩ cianyu nĩgetha tũhote kũingĩra ũrĩa Ngai witũ arenda na Ngai witũ onekane thĩinĩ witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa wendo wa Mwathani na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Rũciũ no tũrakĩririkana ũhoro wa Jambo Radio na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩtangathagĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho mbere. Na mũthenya wa Sunday Ngai witũ atũteithie tũkorwo na mahoya special Nĩ ũndũ wa ciana na mathukuru ma ciana na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Magongona mothe maharĩrĩirio na marutĩtwo nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na nĩ ngamuonia ũrĩa tũgeka Sunday nĩgetha tũhote gũkararia uge wothe wa caitani na tũkararie uge wothe wa ndaimono, tũkararie mĩbango yothe ya caitani. Menyerera rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ rũgũkũrumithia kana rũkũrathimithie. Menyerera rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ rũgũtũma ũranwo na Ngai. Ngai witũ amũhithe na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Kiumia gĩkĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oh. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Tuĩke mũthithi wake, ingĩnyitio Roma. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Goocai Ngai, tũgoocai, goocai Mwathani wa Ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Tũke tũine, tũgoce Ngai. Oroho makĩria, mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩ twarega na ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka. Twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ caitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma caitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ, ndũkanareke itũnyite. Nĩ twathagĩrĩrio mathĩna, ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia.